Woi, ici nĩ ciarega mĩtheko. Mũini wa nyĩmbo cia gũtwara andũ matu-inĩ wĩ gatũ ũgwĩtwo Kahonoki ga cũcũ na rĩa kĩbande etagwo Grace Kĩnyanjui, nĩarutĩire cũkũrũ ya Nairobi na mũtumia wake Kezia mũkana mũrũrũ mũno ta mũgwa nũgũ, akĩmera amahe wiki ĩmwe tu matigane na morage ndũgũ yao ya kĩwendo, kwaga ũguo Kahonoki gakameka kĩũndũ gĩgatũma mamemerekio mohoro-inĩ thĩ yothe handũ yarũma, mandĩko mabuku-inĩ ma history, akamamunyanjoya matigwo ndĩthĩ. In fact augĩte atĩ ndangĩhota gũtarĩria ũrĩa akameka, tondũ atĩ Kahonoki nĩko karĩ mwendwa wa cũkũra rĩrĩa arĩ kũrĩa kĩara-inĩ Ngara, na o rĩrĩ merekeire gwĩka ũhikiri, nako gakezia gakĩmũkungia wara gakĩmũrũgia mũndũ. Okay, cũkũra ya Nairobi rĩ, twamenyanire ta mwaka ũmwe mũthiru, ona atahitĩte ekũrĩa ũguo kĩara-inĩ kũrĩa Ngara Street. No rĩu ndamuona rĩ, ngoro yakwa nĩ yamwendire. Ndamũtigĩire namba, no tondũ ndarĩ na thimũ rĩ, tũtiahotire gũ communicate. Rĩu haha okire kwambia kũina rĩ, hau nĩho twambirie gũ communicate na tũgathiĩ tũgacemanagia kũndũ. Mwaka ũgĩthira, wa mbere nĩ mũ handsome. Nĩ mũthaka we. No ngoro we nĩ ũrakĩmenya ngoro. Ya rĩu this year rĩ, twakorirwo tũgĩ communicate wega na tũkĩambia gũbanga ũrĩa tũngĩikarania kana ũrĩa tũngĩka ũhiki, no nĩ harĩ na gathĩna kanini tondũ wa mbere niĩ ndamwĩraga ndĩ mũhonoku, so ndingĩhika ũguo. Nake tondũ ndarĩ stable rĩ, akĩnjĩra tũbange maũndũ kahora kahora. So in the moment ya gũkinya mũciĩ thiĩ ngere andũ aitũ arĩa twĩ hakuhĩ nao, nĩ nyonete mũndũ tũrenda gũbanga ũhiki. Thutha wa gũcona magĩtĩkĩra, rĩu thutha wa gũcoka rĩ, ndokire ngĩcoka na gũkũ taũni. Ndoka rĩ, ngĩkora tondũ nĩ ndacerangaga gwa cũkũra mahinda we, nĩ ndacerangaga. Rĩu ndoka rĩ, ndokire direct nĩgetha ndĩmũhe riboti ĩrĩa ndahetwo mũciĩ. So ndakinya nyũmba rĩ, kĩrĩa kĩandũngire we, ndakorire mena mũirĩtu nyũmba. Mũirĩtu. Niĩ ona ndiahotire kuga ũndũ tondũ ndahiũkĩirwo. Niĩ marakara makwa rĩ, nĩ hotaga kũma control. Ndahiũkĩirwo ngiuma, tondũ niĩ no njĩke ũru mũno, niĩ ingĩamwĩkire ũru mũno no ndiendaga. Rĩu kuma hau rĩ, nĩho rĩu njokete kuona, ndacoka kuona magĩposti mara, ngona nĩahika, nĩamũhikirie rĩu official. So ngaigua ũru mũno tondũ niĩ nĩ ndamwendete from deep down my heart. Cũkũra ngũmwĩra amenye nĩ ndĩramwetha onake, na nĩ ndĩretha mũirĩtu ũcio, tondũ ndamahe wiki ĩmwe makorwo matiganĩte, wiki ĩmwe tu, na nĩ ndĩmwendete mũno na ngoro yakwa yothe. So ndĩramahe o wiki ĩmwe, mũirĩtu ndamũhe wiki ĩmwe peke yake akorwo aumĩte kũu. Na tondũ athuri thikũ ici tioneki, tũkehoka cũkũra nĩ ekuoya makinya marĩa magĩrĩire, ĩ kana akĩmahikie erĩ karĩ kĩ, tondũ Kahonoki gatirĩ na itherũ, tondũ kahana ta kangĩkũra nginya transformer yume gĩtingĩ-inĩ. We gakareke twĩhoke gatigũkĩhurũkia mũndũ ĩ. Ĩĩ, tondũ ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩiniĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩiniĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ ndĩ ta Mũceneneki wĩ gatũ.